It's doing more than the old school Thursday. Akuo kaira kanyingi. And I think the English version of this song nire hohoraga risking Monday morning. And it's a coat of many colors. Dolly Parton. Dolly Rebecca Parton. You see? Horo wegie repair maundu ni macenjagitie. Most things are becoming irreparable as the days go by. Ndona thikũ ici nĩ ũkora he nginya equipment machinery citaripĩkaga. Yathira nĩ yathira kana yathũka nĩ yathũka. Ndio hiyo. Rĩu ta mĩũngũri ĩno tũhũthagĩra rĩ, he mathĩna ũngĩanjia. Mĩũngũri. Who calls? Who uses that one? Mĩũngũri. Nĩtari nĩ atigire kũhũthĩka twae tũkĩaga tiba ya 2010. Thimũ kwendithia to mũngũri. Ni tene. Rĩu mĩũngũri ĩno rĩ, he mathĩna ĩngĩgĩa. Ũmenye it is in a vegetative stage. Nyamũ nĩ hurũku. Ũkamenya we no bundi ũratongia. Na tũraira bundi akamĩhũra mũhot. Ekonia ndemwa cigana ona gakwena ona nĩ oka wega. Rĩu thiĩ ũmĩgerangie. Ĩkaruta wĩra thikũ igĩrĩ. Because it is irreparable. Unlike the handset ĩrĩa yahũthĩkaga ya tene. It was very repairable. Yes. Nĩ arĩ thubea. Ona ngari cia thikũ ici mũthũkĩre wa indo mũranga no kehorera engine. Because it was very basic. Yes. Ũmũthĩ rĩ. Atĩ we igũrĩre TX engine. Na ndũrĩ makanika. Are you mad? Are you out of your mind? Utuguro nguo itigirwo your younger brother or sister. Yes. Ukimitige gakorwo in tatters. No, actually right off. Huyu anjos makione ma right off guard. Hiyo yuko right off. Irreparable. Oh yes. Na kiria muno wakoraga ri nguo ya bae kaje gatumuka. Gatwarirwo fundi wa sarahani. Yes. Gutumuka gutari kunene ri. Ni wamba goke ugetumira na cindano. Yes. Atuma. Na mutumira naguo wari tofauti. He mundu watuma okona ni acokanirira. Nyekwa kamigucia agatuma we ringutumira na uthi mutungu wacoka wagatha. You see, mutumira watuma nguo ni ya material maya ma kawaida, ukametuma na uthi wa fulana kwaja wa rangi very bright. You see, back then life was difficult. It was hard. Na gutiare nguo cia raithi cia mitumba. Acha. Nguo ciarĩ njeru. Ciagũragwo njeru. Chwa. Nguo njeru. Ko tiraithio ti mami wanyu agiathire aukie na mibuto ena. Mibuto wena. Ni ucio mwe. No gũthairirwo wega watumuko gatumo. Ukero harokia. Yes. Ni woka wega. Sawa. Rĩmwe nĩ watumagwo waharokia rĩ. Ũkona fly mwena ũmwe igũrũ. Ndio ũrathiĩ ũtumĩtwo naguo ũrathiĩ ũcokanĩrĩire. Wamba kũgũrũ kũmwe nĩ kwanyita mũno. Ndio gwakinya handu nguo ĩyo konekana rĩu uthi mũtheri rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmĩka. Yes. Hau nĩho hoka rĩu kĩndũ gĩtagwo kiraka. Yes. Patch. Nĩguo gĩtagwo patch. Ona nĩtwathoma home science how to patch. Ndiĩ kathi kwĩ ciana nĩmathomaga ũhoro ũcio. I'm not sure. Nĩ wanga hihi thoko ndarĩ kũrĩa home science ĩrathomwo. Nĩguo. Ireka nacio rĩ he hĩndĩ ciarĩ fashionable. No one would notice. No, it was the order of the day. No, kiraka gĩtiarĩ kĩndũ kĩnene. Asa. Actually, arĩ ihe 50 rĩ. 49 ciakona matoci merĩ. Undu ria kira nguo ina kiraka comfortably. Wega biu. Yusi kware kiraka na no kiraka nguo yathiraga riri. Pressure points. Oko jikariro mariwini oko ni mugutho. Kigokora. Agode shati kana igoti. Yes. Na ni wakora nginya muthuri we na ni muthuri. Na kigoti kina kiraka kiande.
Wega biũ. You see nowadays, magoti mokire, and I think the kiraka thing is coming back with the swag. Magoti meho, me kiraka gikoragwo haha, kia leather haki okora, and they look very nice. Na nĩmo mekĩragwo nĩ ambunge weekend magĩthi macinani. Miwa. Yes. Rĩu Tene, hau ũthagwo kiraka very pronounced. Korora kona nginya mũthuri na kiraka ngũbia. Ũkarigwo yaninirwo nĩkĩ. Ngũbia. Koja tũrĩa twaraudi. Njĩkĩrĩra karaka hahai. Nĩndĩraigua ĩkĩingĩria heho. Nĩũgũteka kĩraka. Nĩraingĩria riũa. No andũ nĩmahinyagia matonyo. No nguo nĩciahinyaga. Na ũngĩrora mbica ya tũthuri tũu rĩ, that is where the likes of Kina Machangi and Kĩhenjo got their inspiration. Nĩma. So kwĩrĩ tũthuri tũu tũhana Machangi. Kĩgoti kĩna iraka 18. Mũbuto naguo wĩna igĩrĩ mata. Na rĩu koja thĩna wa kĩraka rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩathire gwa bundi ũkĩenda gwĩkĩrĩrwo kĩraka, nake one kamatirio ga gwĩkĩra kĩraka rĩ, ndangĩona kahanaine na nguo ĩrĩa wĩ nayo. Hapana, wakoraga mũthuri na thuti around 12 years mileage. Igakĩhinya wega, nĩ ya buraki, ĩkagũthwo iraka cia gaki. Ngũbia nayo rĩ, ya material, nayo ĩgũthĩtwo kĩraka kĩa jini. Rĩu nguo bundi akainama na haha thutha. Akonia bundi aiga haha thĩ, arenga ngora agaikia tũpici hau. Aikĩra hau. Tepu mũbuto ũcio. Gĩkĩ nĩ kĩega rehetwo. Karenga na magathĩ, kaigĩrĩra macini-inĩ. Wakora kairĩtu aithiĩ cukuru, nguo yake ĩna kĩraka kĩa bed cover. Well, some people still have that strife. Not to compare na back in the day. Tita Tene. Mũthĩ ũrĩa ũgũcukania gĩcagi kĩgima na nduone iraka. Yes. Waikora kinyathagia thukuru kĩgũthĩtwo iraka. Nginya nĩ kĩagĩire rĩengĩ. Na gĩkĩmatamata. Yes. Ona arimũ nĩ monaga gĩtiraingĩra mboko. Akwĩrwo harũrũkie. Twathomba mboko kĩgwo. Popo. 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 Teremuca. Teremuca rĩu ĩkaingĩra ta. Ũhana na miĩkĩtwo recarpeting. Iraka ciarĩkuo nginya iratũ-inĩ. Yes. Ona kobo. Ona kobo nĩ yagũthagwo kĩraka. Anyway, tumetoka mbali sana. Etha mũgwanja na 43.